Kũringana na obici ya gender kaunti-inĩ ya Meru, haro cia kĩmũciĩ na iria cionekanaga kũrĩ arĩa marĩ ndũgũ-inĩ cia wendo ona kana arĩa marĩ kĩhiko-inĩ nĩ ciongererekete mũno kaunti-inĩ ĩno. Those who are physically and emotionally affected men, we have 3,230. And for the women, those who have been physically and emotionally affected are 5,904. Abitha wa gender Meru Monica Kagwima nĩ acakaĩte kuona ciĩko cia kũhahamwo gwa tũhĩĩ na arũme ikĩyumĩria matũũra-inĩ matiganĩte, kũrĩa ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 arũme 27 nĩ manyamarĩtio kĩmwĩrĩ. Areas of Igembe and also in Menti South, there is a challenge. Arũme aya aingĩ maratuĩka makoretwo makĩgererio ruo rwa mbara ya mwĩrĩ, kĩnyũrũri, kũingatwo mĩciĩ-inĩ yao na gũtunyũkithio ciana na indo ciao nĩ atumia ao hatarĩ kĩhoto. The way women have been helped to grow, we need to come up with a program that will help the men grow and also come out from wherever they are. We have so much addiction in men. They are becoming drunk, they are becoming irresponsible. But we want to start a program in the Department of Gender where we will be able to help train the men, develop mentorship programs. Kagwima ũrĩa warĩtie arĩ mũciĩ-inĩ wa mwĩgitio wa arĩa marorĩra haro cia mũciĩ wa Mwangaza, Tigania ya Ithũĩro, hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa airĩtu arĩa marĩkĩtie itĩna rĩa kũheo mataro makĩrũga gĩkĩro gĩa thukuru wa sekondarĩ, nĩ atarĩte airĩtu gwĩtiria mawĩgwi ma kũmathĩrĩria ciĩko-inĩ cia kuonana kĩmwĩrĩ, mĩtugo ĩrĩa ĩngĩmaikia thĩna-inĩ wa kuoha nda marĩ anini. When you talk about early pregnancies in Meru County, it is still very high because at the whole county we are at 38%, which is very high. So we are making all effort to ensure that we bring down these numbers. Most of these girls are from the rural areas. Their friends have children at home. So we wanted to bring girls who are bad in school so that they can be able to understand issues on sexual and reproductive health and rights, so that they can be able to protect themselves from early teenage pregnancy and early marriages. Aharĩrĩria a mathomo maya maugĩte mataro maya marongoreirie kũnina ciĩko cia kũruithia airĩtu. FGM is a violation of women rights, and I urge all the parents, all the girls to abstain from FGM because this is going to affect their education, this is going to affect their dignity. We are going to partner with other government bodies to ensure that this place makes a change to this community. We rescue the children that have been exposed to gender violence. Mũingĩ wa kaunti ya Meru ũrathingatwo ndũkamaĩrĩrie kũhũra riboti o ciothe ciĩgiĩ haro cia kĩmũciĩ nĩguo kũhũrana na thĩna ũyũ kaimana. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.